Gacokeria ngatho muno muno rĩu akameme rũcinĩ rũrũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ. Gwitũ nĩ Karatina na ti Karatina ya Mathĩra, nĩ Karatina ya gĩcigo mbunge kĩa Lari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Twĩ haha twĩna Mũthiora wa Mwathi, twĩna Dennis Gathaia kuma kũrĩa gwitũ sister station ya Kameme. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũka, na twĩna mheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Embakasi North, mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Gakuya. James Gakuya. Niwe ganene ura rĩtwa. Ndĩronire Sonko auga nĩ mararoketire 35 billion nĩ ũndũ wa dump site. Marauga nĩ gũgwakwo recycling plant hau ũguo Dandora dump site. Nĩ ũiguĩte icio? Ndĩronire ndoya twĩraga mũtũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ. Atwĩra maũndũ Facebook. Wĩra wa kũnduna nyamũ ciĩtagwo dump site. Thĩinĩ wa katiba ya Kenya nĩ wa nyamũ ciĩtagwo county government. Koguo rĩu niĩ na ndĩreciria atĩ ĩyo nĩ subject. So it's a nice na ndigwĩciria gwĩkĩrwo na hatirĩ ndururu kanjo na county yagĩrĩire gũtwĩra atĩ ĩra set aside that 5 billion. Wĩra ũcio nĩ wa part nĩ wa mũndũ ũrĩa wagĩrĩire that particular contractor who manages that. Ndarabatara kũheo mbeca tondũ ndũngĩcaria mũndũ mũgiĩki waka kũndiũra na takataka. Tuĩke ũramũigĩra budget ya gwĩka atĩa. Takataka kũrĩa gothe ciana korwo cigĩkwo recycling. Nĩ ũheo wĩra mũcainĩre memorandum na county government mwarĩkia gũcainanĩra nĩ wĩra waku kũmenya kĩrĩa gĩgũgũteithia thĩinĩ wa takataka icio, tondũ takataka icio kĩrĩa ũrĩ producer kuma takataka nĩkĩo ũrendagia na kanjũ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩa a certain percent out of production ĩrĩa ĩriuma hau. No ti gũtwĩra atĩ ũraceta budget andũ nĩ mamenye tũtikarĩrwo mũhuko. Ngũthiaga kuga atĩrĩrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ meciria nĩ mega no tũkwenda kĩroto kĩrakinya. Tũtikwenda iroto ta icio tondũ twambĩrĩrie wĩra ũcio na mũndũ ũgwĩtwo Kidero the first year yake ya ũkũrũ governor wa Nairobi na imire agĩthiĩ exit gũtarĩ ũndũ ekĩte. Sonko na rĩu thaa ici wĩra wa takataka wa kũrogota ambire agĩtunya rogoti akinengera mũndũ mũrata we hau wĩra ũcio wa gũtũra atũrage atĩ niĩ ndikwenda maũndũ macio. I want serious business. Gatheti ya People Daily kana nĩ wahutia handũ anga. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. Gatheti ya namba 2, gatheti ya People Daily kana namba 2 kaugĩte ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Mutunga ũrĩa ugĩte atĩ gũtirĩ na opposition thĩinĩ wa Kenya, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga mũthenya wa ira arakorirwo akiuga atĩ nĩ kwagĩrĩire gũkorwo nĩ ũrĩtie mwena wa Mung'ethaniro ndũgatiganĩrie kana ndũgatiganĩrie kũrũĩrĩra mũingĩ wa bũrũri thutha wa mũtongoria wa Mung'ethaniro Raila Odinga gũkorwo agĩkĩranĩra ngirimiti ya ũnyitanĩri na President Uhuru Kenyatta. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ibuku rĩgiĩ mĩhĩnga ya wagĩrĩru wa ithurano, Mutunga augĩte Raila rĩu nĩ mũthiriti wa president na ũguo ndangĩhota gũkorwo akĩmũrĩka thirikari na ndurumeni ciake ciothe. O kahinda-inĩ kau rĩ, mũtongoria wa Mung'ethaniro bũrũri-inĩ wa Uganda Kizza Besigye nĩ aratũgĩririe ũiguano ũrĩa wĩkĩranĩirwo nĩ president na Raila Odinga, akiuga atĩ nĩ ũninĩte ndũgamano cia gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ Willy Mutunga ũmũthĩ nĩ ekĩrĩire nganja wĩiguano ũrĩa wĩkĩranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa Mung'ethaniro Raila Odinga. I think that it's only when you look at these issues in a depersonalized manner that we see the danger, that we face. Akiaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Mutunga nĩ oigĩte mũingĩ wa bũrũri ũtigĩtwo ta ciana cia ngoria ikuona Raila ahanĩte ta mũtongoria mũru na thirikari-inĩ ya Jubilee, na ũguo ndangĩhota gũtetera mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire na ũiguano ũcio wahota gũtuĩka mũhĩnga haro-inĩ ya ungumania. Raila has vacated, and somebody said it, has vacated the position of the people's leader of the opposition, a vacuum that must be filled urgently by an alternative progressive leadership that is indeed an authentic people's national position. Leo Mutunga nĩ orĩtie atongoria Mung'ethaniro matige kũgonderera na meke mĩtũkĩ gwetha mutha kana Joshua ũrĩa kũiyũkia mũthĩgi ũrĩa Raila atũrĩte anyitĩrĩire wa kũhũranĩra ihoto cia Wanjikũ na ũthii wa na mbere wa bũrũri. And I have to warn everybody here that if that vacuum is not filled in, Raila will go back to it. He is
in my books, the most astute politicians I ever worked with. O mutungani oritia riothe mekunyitĩkana marĩte indo cia mũingĩ matahikithio na oho akoria mũingĩ ũtige gũtetera arĩa maugumanĩtie na mĩthingi ya gĩkabira kuona megunaga o kĩũmbe rĩrĩa mabũra indo cia bũrũri. O kahinda-inĩ kau mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Uganda Kizza Besigye ũrĩa ũtũraga ageragia kũhagũra President Yoweri Museveni kuma wathani-inĩ nĩ atũgĩrĩtie wĩiguano wa Raila na President Kenyatta akiuga nĩ wagĩrithĩtio ũthii wa na mbere wa bũrũri. Because many things that have happened here have shown that the Kenyan people have the resolve, have the courage to stand up and say, no, we are not in favor, in spite of the frightening power that is arranged against them. Oho Besigye nĩ agathĩrĩirie wĩrutĩri wa Kenya harĩ kwagĩrithia na gũthingatithia mwathanĩre mwega. Atongoria aya mekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũrio kwa ibuku rĩrĩa rĩramũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire gũkinyanĩra kwa wagĩrĩru wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Au nĩho tũrenda kwambĩka ndereti itũ rũcinĩ rũrũ na ndereti ĩyo onayo no ũthiĩ ũkamĩthome ngathĩti-inĩ ya The People Daily karatathi ka namba 2 nĩyo yarĩtie ũhoro ũcio na onake mũndũ ũgwĩtwo Wetangula Wetangula nake nĩ araugire atĩ opposition thĩinĩ wa Kenya nĩ nguo. Koguo kĩũria gitũ rũcinĩ rũrũ nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũkuona ta opposition ĩkuĩte na nĩ tũrĩ na bata na gũkorwo twĩ na opposition thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Namba nĩ kĩbũgũ 7 inya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 8 7 6 twanjĩrĩrie nawe Dennis. Opposition nĩ nguo. Niĩ kũringana na niĩ bũrũri ũcio nĩ ũhoro wa ma. Opposition thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ nguo. Na nĩ nguo biũ. Na nĩ kuma o rĩrĩa wonire Raila etĩkĩra gũka kũgeithania na President Uhuru Kenyatta. No horo ũcio tũkĩũkenera mũno tondũ wa mbere nĩ wahotire kwamba cool temperatures ũrugarĩ wa gĩũteti na nĩ mwega rĩu kwĩna thayũ. No rĩrĩ we are in a democratic country na thĩinĩ wa democracy rĩ no nginya gũgakoragwo na andũ na arĩa marathana na arĩa marathana rĩ kwĩna andũ angĩ akũmaroraga. Na hau niho opposition yũkagĩra. Na opposition thĩinĩ wa democracy nĩ ya bata mũno. Ta rĩu kwa mũhano heana na Mheshimiwa Gakuya tondũ nĩwe twĩ nake haha rĩ. Mheshimiwa Gakuya nĩ mũmbunge wa Jubilee wĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrathana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ngwĩre ũndũ ũmwe Burundi kũringana na ũrĩa njũĩ gũtirĩ thirikari njega thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Ona ũngĩthiĩ America gũtirĩ thirikari njega. Thirikari yagĩraga nĩ rĩrĩ kana ĩrutagĩra mũingĩ wĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ gũkorwo onayo ĩna andũ maramĩceka na ĩigĩtwo on toes. Ta rĩu Mheshimiwa Gakuya thĩinĩ wa thirikari rĩ he maũndũ mangĩkwo thĩinĩ wa thirikari na ndakene no tondũ nĩ mũmbunge wa Jubilee rĩ he kĩwango atangĩkĩra gĩa kũhũrana na thirikari. No mũmbunge wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro rĩ nĩ akũhota kũrũgama na uge no haha hatibatiĩ gũthiĩ. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Tũguo we nĩ kuona ta opposition ĩkuĩte Mheshimiwa. Kũrĩa bunge rĩ nĩ twakĩeheririe opposition na thirikari tũkĩrehe minority na majority. Ũndũ ũcio nĩ ũrateithia gũkorwo kwĩna opposition thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ ti hĩndĩ ya mbere bũrũri wa Kenya gũkorwo andũ me thirikari-inĩ othe. Twĩna mbica ya hĩndĩ ya 2007 rĩrĩa thirikari yagĩire na nyamũ ĩtagwo coalition na ĩgĩtuĩka thirikari ĩmwe. Na ona ũmũthĩ harĩa tũkinyĩte mũndũ ũngĩtũma kũgĩa na opposition tiga hihi nĩ atĩ andũ acio methima matirĩ na ũhoti ũcio. Kalonzo Musyoka Musalia Mudavadi na Wetangula mangĩungana marĩ atatũ ucio nĩ ũkararia mũiganu tondũ gũtirabatarania gũkaranio nĩ andũ ngiri kũrabatarania gũkaranio nĩ andũ na 20 nĩ makahota gũkorwo kĩrĩa maroiga nĩ marahota gũkinyia mũgambo. Koguo rĩ ti nguo na ti thiru as long as nĩ kũhe ngundi uru nĩ atongoria acio a mũng'ethanĩro acio atigaru no ndamarora hatirĩ mũndũ wĩ na maco cia kũrũa haro nayo othe marenda gũkorwo me accommodated ndika mũrango magĩte tondũ ndĩrakĩonire rĩngĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Kalonzo andũ ake mambĩrĩrie kuga nĩ mambĩrĩrie kũnyitana na Ruto wakanyitana na Ruto ũcoke ũhũrane na ũkorwo na thirikari ũrahũrana nao. Ũũ nĩ ndorete kuona atĩ ndagĩka ya mũico gũtirĩ korwo na opposition thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa tũrĩ no ũrĩa kũrĩrĩ atĩrĩrĩ hena ngundi na spirit ĩho wĩ kũu ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mbunge ndũrĩ mũndũ ũkũgirĩrĩirie gũchallenge kĩrĩa gĩothe ũrona gĩtirathiĩ na njĩra njega. Na njuge ona korwo kĩama kĩrĩa gĩkũrehete mbunge kĩho
no wega kwarageria tondu ndwagire compromise opinion yaku ati tondu kiama ni undu wa kiama no riu hau naho ne kuri debate na no tukugia nayo ri kana ni kuri democracy thiini wa kiama kia Jubilee democracy gutire irakiuma hamburu githe ndonire tukihurwo rucini rumwe tukagiga twatunywo iti no gitwire turatunyirwo na democracy yes gititi icio ni nyahunyu wagetikirwo guthii igoti-ini ona no mite yo ti democracy ona wathi igoti-ini riu igoti riu orire ria kinya ku rire twacira Niki opposition ya bata. mothi Wetangula Mudavadi na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka othe makiri oho bado na mariona wafuasi yao maremetwo ni gukorwo makinyitirira opposition thaa ici niki tondu hindi turathite kunyua cai haria Kasarani ri prayers breakfast ri othe ni mokire handshake ya mweri kenda mweri wetatu ri iki-extendwo gwi Kalonzo na iki-extendwo kwi Mudavadi kono mageithanirie koguo me hamwe riu atiri undu ungi no gwenda kurora uhoro uyu on a completely different angle to have ata bururi uyu ni tuire tugaa ni wa mawatho na fortunately twina mubunge hakoguo gikone ngui katini akununga tugikara thi miaka 20 tugithondeka nyamu itagwo katiba na tukimitukia mwaka wa 2010 kindu kimwe katiba iyo yekire ni kweheria giti kiu kia opposition tugituika democracy ire ikoragwo na ki na majority na minority and na argument ya majority na minority ni no gutire mundu mutongoria wao either way kwina thirikari na andu aria ingi na kwina andu aria anyinyi andu aria anyinyi ri ne ituika atiri andu aria mari ingi ri they have their way makorwo mena metikirite gwiko ria mareka atia marenda no andu aria anyinyi makorwo na ki their say makorwo ko ni moiga ki uria marenda riku kira kiagirwo kurora thirikari ri ti opposition to gutire officially by law gutire wajikwatigitwo na riri ati kuri aria macagurirwo mari anyinyi ciama icio nyinyi magathia makoria ciuria wenyewe no ti horo wa ki wa ndugamano ndugamano ndiriho siasa-ini cia Kenya ri in the law ndiriho ndugamano yo ni teithagia thiini wa mirutire ya wira wa thirikari ni agirwo ni you know no makoshagure kiria system iro renda no na rusi twathorire system ire ya America system ya America is very simple ukona ciama main igire democratic na republican magarugamirira republican mashidari makoya thirikari mundu etagwo Trump akamitwarithia democratic ri no mathire bunge kuria ciuria na kugereia gwika atia haria kwangi uhoro wa mashira ndungeigua mundu wa democratic ati no opposition leader ati Obama na ati opposition leader athiuruka ye buru wothe agika atia akiruta siasa kugura twikite ri twacenjirie uria tukwenda tugutongorio na tukenda guka na maundu maria twekaga tene iyo opposition ya opposition ndaigua ona mundu ta jaji ta mutunga akigweta horo wa opposition na mwenye ni oige sheria ni hatiri kiruta kiu there is nothing like that riu andu aria mekuo bunge riu aria nyiri aya nio matongoretie nio marenda mashira kiria masheria kiri maundu mathie na mbere aria nyinyi bunge ri magiriwo guikara makithingaga nigetha masheria macio meke ate macenjie kwina committee nyingi muno na ni magiriwo kuheo ta PIC nire kwingi ya PIC and implementation na batawe yo ni atia ni ati me bugere ni omagirwo kuria ciuria icio maroiga Raila orie he has no longer stand kuria kiuria Kenya jeru na ni ukuona riu kuma riu ni last artificial opposition leader rugo muroiga ati age majie gukira kwa burukari there is no longer stand matina position teo it doesn't exist just what the juge ne katipali na lemunya katodo he's one of the others lewa kama no gucirio go message kushudhiria na kabiru kau todo system na toda bere ya presidential ya parliamentary but today it is presidential system na parliamentary neo ya created the issues ya opposition leaders
na gwiciria rĩrĩa andũ marĩ kĩnogio to no ndaigua gũkĩhũrwo mareveri na ndĩrona mbiro igĩũka cia gũkirĩti cia ciacegwo cia prime minister rĩ maybe if in case likelihood rĩrĩa no tũcoke system icio cia parliamentary probably system ĩno ĩgĩcoka no harĩa tũrĩ twagĩrĩire gũkũria kĩrĩa rĩu twĩ nakĩo tondũ katiba ndĩcoka na thutha unless amended katiba ĩno twamearĩrĩirie mũno mũno thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩa August 8 before tũhũrĩte gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ twarĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno tukauga hihi nĩtũrenda tũcenjie katiba nĩgetha tuongerere president mahinya tũgwo nĩtũrenda tũcenjie andũ mwena wa mũng'ethanĩro ningĩ magoka makauga nĩtũrenda tũcenjie katiba ĩno nĩgetha ĩkorwo all inclusive na all inclusivity ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wayo rĩ twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ either gĩturwa gĩa prime minister kana twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩturwa gĩa official leader wa opposition thĩinĩ wa thirikari wa kwaga iturwa icio rĩ kana kwaga opposition thĩinĩ wa bũrũri rĩ nĩ ũtũmĩte kana nĩguo ũracũngĩrĩria gũkorwo atĩ thirikari ihana ta itarĩ na mũndũ wa kũmĩũria ciũria kana hatarĩ na mũndũ ũramĩiga on their toes. That is very true mũndũ gwĩtwo Mbũrũ na ngwĩrire hĩndĩ ciothe ona wĩ mũtongoria handũ rĩ ũngĩkorwo wĩ mũtongoria na ndũrĩ mũndũ ũkũragia kĩũria kana ndũrĩ mũndũ ũkũigaga on your toes either nĩ ũkũrelax wage kũruta wĩra kana ũrutage wĩra ũrĩa ũkwenda no ũkĩmenyaga hĩndĩ ciothe we wĩ mũmũrĩke hĩndĩ ciothe ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga wĩ mũndũ wĩna ũbacĩrĩri mũnene mũno na hau nĩho mũingĩ ũgunĩkagĩra na ngĩcoka thutha tu hanini njuge atĩrĩrĩ the reason tũrona ta opposition thĩinĩ wa Kenya ĩkuĩte rĩ nĩ gũkorwo the driving force ya opposition thĩinĩ wa Kenya nĩ ambire gũcenjia course na driving force ya opposition ha ndĩrari ũhoro wa Raila tondũ ĩnĩ kwaria marĩ Raila nĩwe is the face of opposition na andũ ake the fellow principals makiuga nĩ amabitire ira kana nĩ amendirie athire akĩnegotiate deal wiki na tarĩu kwa mũhano for example mũgĩko kwanyu nĩ hena project mwĩnayo mũgĩaka rĩ he mũndũ ũrĩa ũmĩambagĩrĩria mũndũ ũcio angĩthi eherere project iyo mũtarĩkĩtie chances cia project iyo gũkua cigũrũ mũno tondũ nĩwe warĩ driving force rĩu to driving force ya NASA kana ya opposition thĩinĩ wa Kenya nĩ yambire kweherera rĩ tũcui twatigirwo kũu tũkĩyumba tũtimenyaga tũthiĩ na mbere kana nĩ tũikare hau kana nĩ tũrũmĩrĩre driving force kũrĩa thire ndongongera gĩcũrũ kĩa mĩario hau rĩ njuge constitution ĩno njerũ nĩ yathire father ĩkĩng'uruta mahinya matongoria metagwo party leaders tondũ ũngĩcũthĩrĩria rĩ no katiba ĩno ĩraiga ndũngĩrũgama gĩtĩ kĩa president no rũgame kĩngĩ koguo harĩa mangĩonire mweke atĩ ndarũgama president nĩ ngũcoka ngorora ng'atata mũmbunge rĩ na rĩu nĩgetha ũkorwo wĩna magũrũ ma gũkinya mbunge thĩinĩ ũkĩaragie rĩ ũkang'urutwo koguo hau ndũrĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ Raila arĩũka kwaria mbunge kana Karoco ariye mbunge rĩu no minority leader ũcio wa kĩama ũcio no ũngĩũka kwaria on his behalf no katiba ya mbere nĩ yamahete mahinya tondũ wokaga wahĩtagia gĩtĩ kĩrĩa ũgoka na gĩtĩ kĩa mbunge koguo wakinya thĩinĩ ũrĩ ona power Mbũrũ ũndũ nĩ ũteithagia bũrũri kana ndũteithagia nĩ ũteithĩtie bũrũri na njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ kũrora long term nĩ kũrora kĩ long term maitia maitũ ithuothe ta Kenya nĩguo tũrora haha iniũrũ-inĩ thaa ici tũtionaga beyond tũrĩ andũ meyendete mũno rĩ na gĩthũngũ tuga selfish nĩtwakorwo twĩ very self centered na greedy kũ twĩciragia kĩndũ kĩu kĩrandeithia atĩa niĩ before gĩteithĩtie Wanjikũ kana mũndũ ũngĩ Mbũrũ rĩ nĩ twashiftire na ndeithia thikĩrĩria itũ tũkiuma system ĩrĩa twarĩ nayo ya opposition tũgĩũka system ya democratic ya presidential system ati president nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũmũjaji na maũndũ marĩa gwĩka mĩaka 5 uge kana kũmũcagũra kana kũmũcagũra hau nĩho twĩna thĩna tũtirahota gwĩka atĩa transit. Let me tell you what happened. System ĩrĩa ĩkorwo na opposition rĩ president akorwo ena power ciothe cia ko appoint almost everyone. Today nikio waiguire akorwo nĩ CS president economy monomite ya mũndũ agatwarĩra kĩ bunge kũrĩa kwĩna andũ arĩa ciama ici ingĩ arĩa nyinyi nĩgetha mamũrie ciũria ũigĩrĩrĩku wake mona ndũkĩrĩte rĩ magacokia rĩtwa kwĩ president nĩgetha acagũre mũndũ ũngĩ which means what the final word ya mũndũ gũcagũrwo wĩra wĩ wothe ti president nĩ bunge. Number 2 tũgĩkĩra honge cia kũrora maũndũ katiba-inĩ atĩ rĩu agĩkorwo nĩ ungumania rĩ tũtietereire mũnene wa opposition atithĩ akĩhũyũka bũrũri wothe
kwina kiama gitagwo EACC ya kurora tugicoka tukiuga atiriri nigetha EACC kinyita mundu tware igoti-ini ri nigetha ndiganjie kurora kana president ararora ri tukirora tukikorona gite kia mundu itagwo director of public prosecution na ni completely independent na ena ni protected in the constitution ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũmwĩre inuke no one can na nigetha arũgame hau no makatwarwo bunge mamu appoint kũu nĩ ũramu appoint nĩ bunge na remember nĩ gũkorwo na panel kwanza ya kũmũcagũra nigetha rĩtwa rĩu rĩkwarĩa rĩtwarwo bunge rĩu hena honge ta ithathatũ mũgwanja she independent completely rĩu nĩkĩo kuga long term rĩ ora tũrathiĩ na mbere rĩ andũ magũthiĩ makĩunderstandaga hinya wa ciama ya honge ici ci independent nigetha icio ihote kũruta wĩra independently tũtikũrequire opposition leader kana opposition thing nĩ matũtigĩrie nĩ twahĩtũkire katiba nduka reke thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri nigetha tũigue nawe mawoni maku mahana atĩa nĩ ũkuona ta tũrateithĩka na gũkorwo tũtarĩ na opposition thĩinĩ wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa tũrakoragwo twĩna ngucanio nene mũno gatagatĩ wa thirikari na mwena wa opposition nĩ ũkuona hĩndĩ ĩyo ta tũrateithĩkaga makĩria twĩ ta Wanjikũĩ kana thaa ici rĩ rĩrĩa kũratuĩka othe me gĩkabũ-inĩ kĩmwe kana othe me ũrĩrĩ ũmwe rĩ nĩ hĩndĩ tũrateithĩka mũno kana kũrathiĩ atĩa tũhũrĩre thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya mũgwanja ithano Ketombe tuwethi. Kameme TV, good morning. We. Kwa watia. Utire bara, waro waku kiai. Ndio kuonia baba itare na oruwe. Naivasha no kwega. Naivasha goko ne kwa ravio na tokacokia ngatho muno. Eni naga ikena muno ndio akwarĩrĩria na inyuĩ rũcinĩ rũrũ mothe. Na ithuĩ twakena muno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Reke ngwĩre angĩkorwo kũrĩ tabarĩra ĩroragĩrwo kana station ĩroragĩrwo nĩ Kameme TV gũkũ Naivasha na tũgacokia ngatho mũno tugaga nĩ Ngai. Nĩguo. Ũkangeithiria mheshimiwa James Mwangi gakuya hau. Ngeithĩkĩte mũno kĩai. Mheshimiwa Mwathi. Ageithĩka. Na bodi kia gatheia Dennis. Ndageithĩka mũno kĩai. Gacokia kana muno tũtabanagia nake kũrĩa gwa Kameme FM kuma thaa inyanya nginya thaa ikũmi na reke nyingĩre nderetinĩ ndũrũ itũ njuge atĩrĩrĩ. Yes sir. Bũrũri ũyũ witũ gũtirĩ na opposition. Ndetĩkania na Wili Mutunga 100%. Ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na opposition bũrũri witũ rĩ. Gwĩciria ungumania nĩ wanyihĩte na gĩkĩro kĩngĩ. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa opposition ĩkũ thĩinĩ wa bũrũri rĩ. Reke nyambe correct wananchi tondũ he handũ hamwe tũgũaga twĩciragia mũtongoria wa mwena wa Mung'ethaniro no kũhũra ahũraga thirikari no tũngĩrora na maitho mangĩ tore mwena ũngĩ mbũrũ witũ rĩ nĩ tũkoraga nĩ aramũrĩka maũndũ mangĩ ona akorwo rĩngĩ nĩ ungumania akamũrĩka na mbeca cia mũingĩ igatiga kũrĩo ta ũrĩa tũrona mbũrũ witũ ndauga ũguo tondũ ũngĩririkana hĩndĩ ya Bolisimu rĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ oimire na ũhoro ũcio na andũ makĩmenya mbeca nĩ njie na maũndũ mangĩ maingĩ koguo niĩ no njuge mũtongoria wa Mung'ethaniro mbũrũ witũ rĩ nĩ abatiĩ agathe iratũ biũ nĩgetha maũndũ maya marekĩka matige gwĩkĩka tondũ korwo kwĩna mũtongoria wa Mung'ethaniro ndĩna mona ungumania ũyũ wĩkĩkĩte mũingĩ ndũngĩrĩho thengiũ mũno geithirie Ciro wa Naivasha kubwa nĩ Kei wa Naivasha. Asante sana Kei wa Naivasha geithia mũno andũ wa Naivasha na mũgĩra mũthenya mwega mũno ahũrana referendum mũgĩũke. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Kei. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Rekeratha, good morning. Hello, good morning, Mr. Boro. Mondia Joe, kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ. Ũhana atĩa? Joe Mondia gũkũ Rũirũ. Aba ũgeithĩrie mheshimiwa gakuya. Ndageithĩka mũno Mondia. Icio ndamũkĩra. Ũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo minister witũ ũcio nĩ ũkĩmũĩ nĩ tũmwendete mũno. Etagwo FG Mwathi. Mwathi. Asante. Na ũcoke wĩra mũndũ ũgwĩtwo Dennis Gathia ndamuonera 18-inĩ. Kaena kĩndũ arenda mwarĩrio arĩria. Auma gũkũ no nginya tũmũrie kwao nĩkũ. Ũtara wa Wanjikũĩ. Icio tũkario kũrũ-inĩ athaicireke njuge atĩrĩrĩ. Nitamenya mũrari ũguo ngatheka haha nginya ngathekerera mũtunga. Thank you. Ndũmwĩre rĩu tũtirĩ na ũhoro wa parliamentary twĩna president yu. Na rĩrĩa twakinyire mbunge twathura andũ atwathurire kana twathurire na Jubilee kana twathurire na ODM o kĩama kĩrĩa twathurire makinya mbunge gwĩ kĩndũ gĩtagwo majority and minority. Thank you. Na nĩ nda support mũndũ ũgwĩtwo Gakuya 100% mena Mwathi
leo mundu gwetwo Raila na mundu gwetwo Kalonzo ni maikare haria haraihu merorere tondu ngiririkana hau mbere turari Bururi ministers maracaguragwo kuma kuri abuge na ni twacenjirie katiba koguo no nginya turumirire katiba iria twacenjirie riu horo wa kuga opposition kana ni kwageithanirio kana gutiageithanirio ri we opposition no ni tarire Buru ukugagiria ona kou gate-ini kundu hingiriirio ni mundu uri ungiteithia opposition hau ni minority leader ahe horo ni mundu gwitwo Kalonzo kana Raila kana ucio ungi riu akinyie horo bunge no titatene riu gutiri na horo wa opposition na mundu gwitwo Mutunga netige kuona ta utari na opposition Kenya atirire Mundia ukuona riu tari hindi turateithika muno kana hindi ria twari na official opposition niguo twateithika no ndra magitire ni IACC acho ni magituteithia na ni ndiona turite njira tondu haria tukinyita mundu gwitwo Bururi riu ni turore andu acio nio magire akoni ndandu acio maranyitwo ni corruption andu acio magakinyukithirio makinya maria magirire no horo wa kuga opposition ri ucio ni ona ni ta muthiru ndiraona riu ni minority na majority na ni ukora nginya konda mundu gwitwo Gakuya no aheane horo ucio magikinya bunge ukinya ni kuvutu ona mundu wa ODM no a support muco ni rathie bunge tondu hau hathia minority na majority geithia mundu gwitwo mundu gwitwo Gathaia muno no mwire atiriri ndagacenjira ndakoigua Mundia yarenda kuongerera kubia Gathaia konyereko gwitu ni nyumite Murang'a gicigo mbunge kia Mathioya itura ritagwo Mioro Mathioya sawa kuria matari bara nando gwito kwa thimu iki Kameme TV good morning ndokwa Buru Ngura ucio nie Ngura wathika thengio muno ni gutwurira thimu Ngura thengio na ukimukirio era na direct njega ya kuthenya umuthi tukithiria mwathi ageithika na mheshimiwa wetu Gakuya ndageithika muno ndugu yangu Gathaia tennis board chair ndageithika muno Gathaia no akiona akirugamirwo ni members aiganona ndirona members me thiini biu tutorana ithuothe miena yothe mwena na mwena uyu guko tutikauma thengio muno nderuga kiuga atiriri mundu gwitwo Buru yes sir undu ngi ndani ngaregana na gukuga atiriri so hingo ciothe inegene gutura bururi-inĩ inegene nituonaga andu acio nginya undu mwega ri ni maratuika a kunegena nginya undu uroneka nginya Mwanjikũ ni arakenera undu urarutwo ni thirikari ukaigua mũng'ethanĩro ũcio nĩ waingĩrĩra tondu ti mũng'ethanĩro ũcio ndionaga arĩ wa kawaida nĩ wahũraga thirikari makĩria magogokona nĩ moka too much anu gakiuga bururi uguo horerete ri no wega muno nigetha Uhuru miaka ĩno ĩtano ĩna ri arute wega atarĩ na inegene amaundu maya matano arekĩrire ri tondu no akiona waungumani nĩ wĩkĩrĩtwo hau maroka matano ri matuĩke ma kũrĩka hatarĩ inegene ni nigetha Wanjikũ kiona miaka ĩno ĩtano yarĩka nĩ agakorwo ĩ sawa arafu no na ri tari ona ohoro wa ungumania nĩ ũthiĩte muno to wĩgiĩ KPLC ni turona nginya eneo yesu uria matwaritwo itirona hena thina ona hanini aya to hingo ciothe inegene thengio muno Ngura ni ndu wa gutuhurira thimu gia na muthenya mwega muno wena umithio thengio thainyu muno ndira tutirihe ndereti ino ya maundu maya ma opposition na ndira tutirihe comment imwe ungumania uria turona thiko ici ugithie na mbere kwiyumiria ni tondu tutiri na opposition kana ni tondu maundu mamenyekana ni marandirirwo narua ni tondu maundu maremenirwo na ngwenda athikiria manje gwiciria niĩ ũngĩnjũria ona ngĩtuĩka ndĩna doubt ciakwa kana he ũndũ gũthiĩ na mbere ĩ ũndũ kũrĩkĩrĩra wega nĩ ũndũ wa macio mathiĩte na mbere kĩndũ kĩnene nĩ benefit ya mbere ya mwĩtagwo katiba ĩyo njerũ twekĩrire na ikĩo ngũkwĩra ngĩrora matukũ maingĩ marĩa magũka na mbere rĩ bũrũri no ũcenjire ũtuĩke mwega tondũ gĩtũmi kĩa maũndũ macio kumĩra ũguo nĩ gũtuĩka rĩu honge nĩ iranjia gwĩka atĩa guthoma katiba ikona hinya uria cinaguo na wira uria cinaguo ati itiagirwo gutinda ikĩũria wira na ngũhe example mundu gwitwo Chumo ni arapointirwo atuĩke join SRC kama gĩa kũrũgamĩrĩra mĩcara ya thirikari na appointetwo guo the following week Kenya ũndũ ũcio ndũngĩrekĩkire angĩkorwo DPP ndararĩ independent ona akoni agũkorwo na friction na mundu ena confidence da kuvutwo wira
tondu ko ni mundu wari hau mbere ni angiavutitwo wira straight away na rita ria mbere kuona mundu mutongoria agiikio thiini uguo raiguire Ketel akiaria ko ni kahinda kau karari mbere katiba ya mbere andu acio matingiranyitirwo tondu ni angirambire kuurio riu arori atiriri actually akiona maranyitirwo ruri arori atiriri muramanyitire ate mutajirite na nithu tumapointaga which means independence ya DPP ni raja wekatia kuoneka independence ya EAC ni raja atia ni raja kuoneka na katiba ni hete honge icio hinya muiganu kire gikoretwo kina thina miaka 5 nendo maraja gikuvudia gukorwo me independent ukaje kurora ndu rora na thutha no reka atia no rakurora we ni urara na office iyo nikio ni maraga aikarire thi akiwa githura ku ni ndakanja mweke ora mweka ona mwarakara na muthii mwikite ati no mureke oria njikire because they protected naki ni katiba no ngiwe ni uko revisit no tumerie ki katiba yo board chair Boro tugitire ha uhoro wigie uhoro wa mung'ethaniro thiini wa bururi wa Kenya njokere miario ria nyajirie nayo in every democratic country opposition ni ya bata muno na opposition ri ngwirie ni ya kumurika maundu maria matangimenywo ni andu a kawaida ri nio mabatie kuhithuria ati ukiruta wira wi thirikari ni umenya he maitho makumurikite what we need in this country is a credible opposition twogo opposition ri tutige kurora andu aria mekuo umuthi kana aria marari kuo na hau mbere tondu gutire mundu uturaga ta ihiga no guke andu angi no ni turabatara credible opposition iri uragia thirikari atiriri haha mweko uniki project ino ri yahuthira bilioni 100 niki na no ihuthire bilioni 50 na hau niho muingi uteithikagira tondu aria me wathani-ini ni maramenya ni amurike oguo nao no nginya menyitie na marute wira uria wagirire so opposition is very very important turikirie ndereti no akuya kamwira twarĩtie ũndũ ma wa mbere ni wakwa ni go support nyamu itagwo new constitution tondu ni hete andu waragania munene muno leka mahingura no muthire gutire mundu whistleblower ukoragwo under threat tondu hinya nehetwo ni constitution ona protection katiba ekaririria uhoro wa andu acio how they can be protected koguo utire mundu ungikorwo na information urenda kuriki ende ndosia atweke ati ekwamba kura akaragiria ruraya ni akwariria guku na kinyari uyu ngera kuga haro ria twina ndungu ni haro ithiete na njira njega na kire tukwenda no kuhe honge ici goodwill tutige gucihwe girio tetimu ingi thina honge iria irarwa na ungumania na twaciregereria rute wira independently ni tukugia na result na banjikunda ndungu arenda araka mogo tondu ni mukame biu akamwiria riu rigakioneka na agacokererwo gababara agakona nikaroka muci akona tawa ne woka no ti indu igatuika ati agakamwo indu igacoka kugerera dirisha kundu itakoneka igacoka igekirwo well, the fight is a good war and it's a good fight igacoka igekirwo makonia-ini tuthie na mbere na ndereti ingi ira ri kurari muthenya wa muthia aikari a gicagi gia Kibira kaunti-ini no ya Nairobi makorwo mathamite nyumba-ini ciao haria barabara irenda gwakwo gicunjĩ kinini hari igana nikio giathikiire mukana uria marakoretwo mahetwo na magakorwo magithama kuringana na murugamiriri wa ukinyaniria wa ruhonge rwa kura kana Kenya Urban Roads Authority John Chemboi mitaratara ni kuhuthika niguo guthamia aikari acio othe aria matigarite gukinyiria muthenya wa umuthi riboti makiria twambe tuthikiririe kuma kwi wa Njugu wa Wacira kamwira twaririirie Mugikuyu oigire riũa rĩtietagĩrĩra muthamaki kuona kuma mwaka-inĩ wa 2016 aikari a Kibira nĩ maheirwo mũkana wa gũkorwo magĩthama nyũmba-inĩ ciao gĩcunjĩ kĩa mita 60 nĩguo kũhe mweke waki wa barabara. Umuthi arĩ muthenya wa mũico ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene harĩ igana matimareringithia kwehera nyũmba-inĩ ciao kũrĩa makĩria ma andũ 3,000 nĩo mahutĩtio. Kuringana na murugamiriri wa ukinyaniria ruhonge-ini rwa kura John Chemboi aria matare marehe mihango ya guthama ni meguthamio mwira wa gatano kiumia-ini giki. And I don't think it will be necessary for us to use any force because they themselves already, you can actually see some houses have already been demolished and the public are really willing to cooperate with us. Kieha na kigiriko gitingĩtarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ o tigao
Makiria arutani thukuru-inĩ irĩ hutĩtio nĩ waki wa barabara ĩno ũrĩ na makĩria ma ciana 400. Sasa watujui which is which. Tuhame, tusihame ama tufanye nini? Leo ni deadline. Kuringana na Chemboi, thirikari nĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria mathukuru maya hamwe na aikari a kĩbira na kĩgĩna gĩa kũmarũgamĩrĩra thikũ nini. Sisi tulikuwa tunaomba serikali kama anaweza tupatia kitu kidogo tuanze nayo maisha ama tutafute nayo manyumba. Juu manyumba pia bei imepanda. The government talks about compensating people that are living around, giving people some money. So we ask ourselves, how will this child benefit from it? Because this is how he benefits from it, getting education, being given a chance to be in the same platform. What is going to happen is that we will, first of all, enumerate, and after we enumerate, we have agreed with them. As soon as their names are already been in that list, then we will be able to actually enter into those structures, and they are even willing. They have said they will be able to salvage something out of those structures. Riu maraikara na haho kuona matiwe kira gikuina muira meherete nyumba-inĩ icio. Wananchi wale wanaishi na vibarua na kuoshia watu manguo, ukikosa utalala njaa. Watoto ndio hao hawaendi shule, walimu pia wanataka pesa. Tutakuwa aje? Amwe ao maregiritia cira ũrĩa mambikire igoti-inĩ wĩgiĩ mũgũnda wa kĩbira no kũringana na rũhonge rwa kura mũgũnda wa kĩbira nĩ wa thirikari kuma tene. Everybody here is a squatter and they know. Most of them actually are aware that this is a road reserve. Yeah, they are aware. Waki wa barabara ĩno ũtanyĩtwo gũkarĩka mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Ũmũthĩ harĩ mũthenya wa mũico aikari a kĩbira makorwo meherete nyũmba-inĩ ciao na banene rĩrĩa thigithĩ gũkorwo mathamĩte gũkũ waki wa barabara ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩbira kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira. Kamũira twarĩrĩirie ũndũ ũyũ rĩ, ndĩrenda twambe tukuonie mabu nĩgetha ũmenye tũrarĩrĩria andũ arĩa marahutio rĩ me handũ ha. Na tondũ mabu ĩ haha reke nguonie ũrĩa kũrathiĩ. Barabara ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkiuma Ngong Road, ĩno nĩ Ngong Road ũrona haha. Yauma Ngong Road rĩra nĩyo ĩno ũrona nĩ already nĩ yanjĩtie gwakwo barabara ĩno, yũke ũguo ĩgerere haha thĩiniĩ kĩbĩra gũkũ guothe. Andũ aya othe me gũkũ ũguo haha hothe haha ũguo nginya gũka haha Kĩenda no nginya makorwo magĩthamio tondũ barabara ĩno ĩroka ĩnyitane na ĩno ĩngĩ haha Kĩenda, ĩno ĩ haha ũguo ĩno yũke ũguo nĩgetha ĩcoke ĩnyitane na Southern Bypass haha nĩgetha andũ matigage gũkorwo mũndũ ũrenda kuma Ngong Road agenda gũthiĩ kũndũ ta Kikuyu kana agenda gũthiĩ kũndũ ta Lang'ata Road atiga gũtinda acokete mwena wa taũni kana atiga gũtinda acokete mwena wa Mbagathi Road nĩgetha atĩ ũkorwo ũkĩhota gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Koguo andũ arĩa othe magĩrĩire gũkorwo magĩthama nĩ andũ arĩa othe me handũ gũkũ guothe ũrona ngĩhutia andũ acio othe nĩ mekũhutio na nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthamio. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa megũkorwo magĩthamio rĩ kana kwĩna mũtaratara muiganu wa gũkorwo magĩthamio na andũ acio tondũ mũndũ wĩikaraga slamu-inĩ nĩ kuga ndarĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ rĩ na nĩ Mũkenya na right ciothe cia Kenya ta arĩa angĩ rĩ andũ acio megũkorwo magĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ. Mũtu wa mbere mbũrũ nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa wagĩrĩire kwamba kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Kũu bara ĩragera rĩ originally tondũ ti hĩndĩ mabu ya Nairobi yakorwo ĩkuo rĩ nĩ mũgũnda wa mũndũ private land kana public land nĩ harĩ barabara yarĩho earmarked andũ magĩũka makĩgrab mũgũnda magĩtonyerera mũgũnda wa thirikari. Angĩkorwo mũgũnda ũcio nĩ private land andũ acio nĩ magĩrĩirwo compensatwo na macompensatwo kũringana na ũrĩa market value ihana ũmũthĩ. No angĩkorwo nĩ andũ mokire makĩgrab barabara acio no magĩrĩire kũheo notice mehere no nĩ ũndũ wa tha cia thirikari nĩ maikio kĩrĩa megũikio meherere. Rĩu haha nĩ ũrarĩhwo board chair. Kũringana na ũngĩtuĩka he mũndũ ũkũrĩhwo angĩkorwo ũguo mheshimiwa Agakuya arauga rĩ angĩkorwo he handũ mĩgũnda kana cia andũ kĩũmbe cingĩkorwo ikĩhutio tondũ bara ĩno ĩrakwo ĩsavu mũingĩ so it's for public interest na nĩ ũndũ wa public interest rĩ ona wĩna haku nĩ ũkorwo kerwo mbũrũ thirikari nĩ renda gwaka kĩna haha nĩ twenda gwaka barabara no tondũ gwaku nĩ gũkũhutio rĩ we nĩ ũkũrĩhwo nao arĩa mangĩkorwo hihi maikarĩire hau iriga rĩ
na nĩ ũkora nginya andũ nĩ maikarĩire road reserve na makauga mena nginya title deed acio nĩo mabatie kũheo notithi na ona makĩheagwo notithi rĩ he wega tondũ ũiguaga makiuga ũngĩthikĩrĩria nginya mohoro-inĩ mauga atĩrĩrĩ ĩhĩ ona tũtiaheirwo notithi tũrokĩrire anga borithi iroka gũkũ na andũ maranjia kũmomora ũtukũ nĩ wega notithi ĩkaheanagwo na ona wahe mũndũ notithi rĩ mũhe time njiganu ya gũthama na notithi ici tondũ thĩna ũkagĩra rĩrĩ notithi yacavirwo rĩ na yacavirwo nũ na yacavirwo atĩa kaĩ thirikari itangĩkĩraga notithi ngathĩti-inĩ tondũ ngathĩti-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũkiuga ĩhĩ niĩ ndioni no andũ arĩa maikaraga njuge maũndũ merĩ tondũ mararia ta hena doubt hatirĩ na doubt rũgano nĩ ndĩrũthomete wega ona comment cia kura ĩyo nĩ road reserve hatirĩ question na gũtirĩ mũndũ ũra question ĩyo tondũ ngĩrora report ya ira ya ngathĩti nĩ marakuotete andũ kana arĩa maikaraga kuo marĩtie erĩ maroigire ithuĩ nĩ twaheirwo notice mwaka mũgima mũthiru na niĩ nĩkĩo ndĩreka atĩa ndĩrathama na nĩma nĩ mũgũnda wa thirikari nĩ vara tiza road reserve goja na aroiga atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndathama no thirikari ĩngĩona nĩ wega ĩkompensate rĩ nĩ wega mũndũ wa kerĩ aroiga atĩrĩrĩ we nĩ mũkombori kũhe mũndũ wekire atĩa wakire so thirikari no ĩkompensate kidogo ũruka ekariganĩra kĩ harĩa hagũthiĩ no nĩ kũrĩ andũ anyi maroiga atĩrĩrĩ njitikarĩte haha mĩaka 30 ngĩmenyaga nĩ mũgũnda wa thirikari no tondũ njigaje mĩaka 30 rĩ compensate kĩũria gĩakwa rĩ haha rĩ ona tiene mũgũnda tondũ angĩkorwo nĩ road reserve nĩ road reserve hau hatirĩ mũgũnda wa mũndũ hatirĩ mũndũ wa mũgũnda mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũnene mũno haha mwecimwa nĩ mũndũ ũrĩa ũraikara kĩbĩra mũndũ ũrĩa ũkomborete nyũmba ĩyo ya ndoro mũndũ ũcio nĩ kwaga agĩte ũndũ ũngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ na hakiri ciake njega ũngĩenda gũthiĩ gũikara nyũmba ya ndoro borora kengũrĩ ũndũ ũmwe mũndũ tondũ Nairobi no ikaragwo nĩ mũndũ na kaũritũ wa karĩa araigua nako na kĩrathi kĩrĩa arenda gũikara kũringana na mapato make nĩmo mamũtwaraga harĩa arenda mũndũ ũyũ wĩ kĩbĩra ũreherio nĩ bararĩ no hau barabara ĩragera hena thĩna koguo nyũmba icio ingĩ cia kĩbĩra cia ndoro itirĩ na thĩna nĩ atonye kuo akombore nyũmba boro kũrekire atĩrĩrĩ haha karodi rĩ haha ha GSU rĩ kũragĩa gĩcanjama kĩnene mũno to bara yakwo rĩ China makaga andũ magĩmuvaga nginya maratuĩka rĩu magĩtigĩrwo ka island karĩa keho hau Allsops matigwo ka island rĩ magaka to kiosk nginya makahinga bara ciothe iramomorwo mũthenya ũrĩa iramomorwo andũ maroiga indo citũ cia thũkio I don't know what na raja mwĩrathira na nĩ mũhetwo notice ya mĩeri 6 ana ndiroiga ũguo itakũigua ruo rwa mũndũ ũrĩa wĩ kĩbĩra no nĩ gwĩciria he bata twanjie gwĩciragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndaka bara rĩ hena consequences he hĩndĩ ngeka atĩa ngamuvwo na hau rĩ to ingĩka atĩa ingĩikara na ndaigua mention atĩ nĩ magũkompensatwo ndingĩenda any landlord ona ũmwe aheo ciringi ona ĩmwe tondũ mĩaka ĩyo akĩte nyũmba ici akarĩa arĩte kwa mũndũ ũngĩ na ndarĩ magoti arĩhaga rĩu rĩ no mũndũ ũikara kuo rĩ hihi no aiguire tha nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ areka atĩa nĩ akũcaria nyũmba ĩngĩ aheoka disturbance allowance kau no njigue hena kĩhoto nĩgetha rĩrĩ nĩgetha twanjie kwĩbondithia kũgĩa gĩtĩo na indo cia andũ na nĩona thirikari ona rĩmwe nĩ maratwĩhia mũno cukuru ĩno ĩ haha ĩrwaraka ĩrehirwo 3.9 billion no cio ũici nĩguo ũtũmĩte andũ manjie gwĩka atĩa gwĩciragia na indo cia thirikari na ithuĩ no twĩke atĩa tũtimũra tũkwenda no ningĩ rĩ handũ hau hena kĩũria kĩritũ onaho tondũ nyũmba icio rĩ nĩ mũgũnda wa thirikari na andũ acio metĩkĩrĩtio gũikara ho mĩaka 30 na ũngĩũka gwaku he mũndũ aikare mĩaka 15 rĩ no aclaim ownership tondũ nĩ squatter rĩu naya no squatter nĩ koguo hau ngũcia nĩho mbonaga kwĩ no mwaka mwanjia gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ mũgũnda wa thirikari so rightly speaking mairwo kwehera no ningĩ nĩ ũrĩcarie ngĩugaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ tuĩke square ta handũ mĩaka 12 rĩ nĩ ũgũkorwo na right yake ya handũ hau thirikari nĩ metĩkirie maikare ho mĩaka 30 nĩkĩ and what can you do
go recompensate that. No tukiuma hau Bururi gikuyu kiugaga atiriri indo ciene itire ndokeirwo no na haruto andu akibira andu aingera mu ona thaa ici turaria mundu uwi ni aikarire either road reserve kana mugunda wari wa muingi andu aingi kana ene kuu ri ni moi hati hakwa ngoragwo njikarire koguo gikuyu kiuga indo ciene itire ndokeirwo no ri riria mwene akaroka ri kana ungikaigwa ni aruta notithia akoroka reke twire andu aitu ndukanete riria gukore waigwa auga indo ciakwa ni ndiragira wethongaga tene ni tene tondu ni aukigira na ena right ya ukire mu indo ciake umira na kare omeretie watho comment ya muthia watho ndera kuriha kigo kia mwathi njuge watho ni urari uhoro wa miaka 15 nona o miaka 15 riria waikara ha mundu ri yarikia kugwanduka waganduka na yathirari niwe wagire gukira bimenyere uri kuma riu ningukinyira right yakwa uguo ugerie gucaria ownership etondo utakire na ownership document ri ndori kindu ke prove ate handu ha kurigari uguo ndaiga andu akibira no magicutite na no tondu we miaka 30 wi hau no ndori warota gwiciria thirikari iguhota gukuriga raisi ati hau no utangikiheo bara ndukimenya bara nayo ndikire thiini wa 15 years to ni bara nayo ne point yegere una very powerful point I like that hadi hadi thiini wa miaka 15 ugo horo mwecigwa ni no njirire muthikiriria murore haria hothe ma muthenya ni mwega na njuge ati thirikari hatiri undu ungi ni kumenyita mbaru na kumenyita mbaru thiini wa bara ino ya ungumania na gucoka gwikira moko the bururi utu wake tondu bururi rwale moku muno mwaka turahitukire kaitoke bururi hinda riri siasa tunyanyie Budche thank you ni gutuhe kanya ga uka guku Kameme TV twariririe kana twaririe maundu maria marahutia miturire ya andu kwiragwo kwaria ni kwenda na ti gutua cira na ni wega riria andu mararia gukira riria makirite tondu mundu ni arutaga kiria kingoro na no mawoni na ni thank you tuturie rwendo ru na mwathani amurathime hare hothe muri mukirora Kameme TV camanie Kameme-ini thaa 8 atoga kwanyu ni witu ni Murang'a Mathioya itura ritagwo kuria njoro atarikagia bara kwa bara bara hairwo reke ngwire iragirwo riu ni andu mundu ucio ndagirwo black list ndakire bojaida ndakire arari kiu mariri ate kwanyu niko witu ni Murang'a Mathioya constituency itura ritagwo ni uguo ate kwanyu ni mwirori wa Kameme ni thengi muno gukona ithui na uririkane undu umwe ati uria njuga kaingi ungumania niwe nani tungiunina twanjie hau kabere na twanjie kwariria bunge itu matige gute mathaa maitu matige gutucua ciana akomune aragirwo kuingira hoteli ni athi igoti-ini ta mundu waheirwo keki agirwo kuthurwirwo keki na aya angi agakuya please uthie warie na andu acio angi abunge itu ni othe ndirarireria mutie gukia ndoro aikomune mundu ni areheirio ni athi igoti-ini no mekawa na mwenda gucenjia sheria mucenjie sheria yugaga atiriri ati mundu ina biashara ri reserve the rights of admission Thank you so much nendo akoroka twararirie rucini ruru yuma direct njega karibuni sana nduru woka guku hindi ngi Budche ndie ndoka Kameme TV naona guku no turambatiria andu kiria koguo ingiraga guku maika ingima guku na ndie kwena mundu ni akirokagirwo na gikombe gya kahota na muikaraga guku thank you